Odongo, representing the CEO. Kiumia gĩa gũkũngũĩra atungati a arwaru na arĩa mateithagĩrĩria atumia makĩheo ciana gĩkĩthiaga na mbere. Thibitarĩ wa Nairobi nĩ ũkũngũĩire atungati a arwaru arĩa mebothaga wĩra-inĩ wao gũtekũmakania moritũ marĩa mokanagia na wĩra. Tũngĩrora kuma maica-inĩ ma mwana e mũnini na marigĩrĩrio-inĩ ma maica me manini, mũndũ ũrĩa interactaga na mũrwaru mũno nĩ nurse. Nurse nĩwe wĩraga mũciari wa mwana agũthecwo canjo ĩrĩkũ, kahinda karĩkũ, na ũrĩa wathiĩ mathibitarĩ ũcemanagia na nurses. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũ celebrate nurses tondũ nĩ marutaga wĩra mwega. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya atungati a arwaru bũrũri-inĩ, Edna Talam, augĩte ona makĩoyaga ihinda rĩrĩ kwĩthuthuria, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmathondekera mĩrutĩre yao ya wĩra vamwe na kũmongerera mĩcara na gũtigĩrĩra thibitarĩ irĩ na ndawa na indo cia kũigana cia ũrigiti. Yenye tunaweza kusema, nenye tunaweza kuambia serikali yote ya national na county government na development partners, tafadhali angalia maslahi ya wauguzi so that tukiweza kuwapea afya, maslahi zao zime angaliliwa, kama ni kupewa makazi, kupewa promotion, kuangalia mishahara zao zisichelewe, tukuwe na vifaa katika hospitali zetu, madawa, sasa tuweze kuhudumia wagonjwa kwa ile njia yenye tunafaa kuwapea ile haki yao. Atungati a arwaru maririkanĩte wĩra wa kwĩbotha ũrĩa marutire mwaka wa 2020 hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19, makiuga nĩ mathomire kĩthomo kĩa bata, amu bau nĩbo angĩ matuĩrĩire itua rĩa kuongerera mathomo ma ũrigiti wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ tũraigua tũkenete na tũkera nurses mathiĩ na mbere kwĩhe hinya, nĩ tũrama appreciate na Ngai athiĩ na mbere kũmongerera hinya kũruta wĩra, na pia nĩ tũrama encourage meke research, tondũ tũngĩaga gwĩka research tũgũtũra o harĩa twambĩrĩirie. Itemi rĩrĩa rĩnyitagwo nĩ atungati a arwaru na arĩa mateithagĩrĩria atumia makĩheo ciana rĩkathĩrĩirio ta gĩtugĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, amu nĩo matwaranaga ikinya gwa ikinya na mwana kuma arĩ nda-inĩ ya nyina nginya ũkũrũ-inĩ wake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. No, we can resuscitate him. No, even this surgeon will just crush it.